Anake aya na airĩtu magomanĩte wabici-inĩ ya cibũ ya Chaka, Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, arĩ amwe a arĩa mokĩte kwĩyandĩkithia makĩenda kũrĩhĩrwo gũthoma kothi cia moko mũbango-inĩ wa wabici ya mũmbunge wa Kieni. Mĩrĩ nyingĩ citirĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa uchumi. Rĩu ndĩrenda ngenete nĩ project ĩno MP witũ araruta, tondũ rĩu nĩ tũkũhota gũthoma, tũtige gũikara ũguo, tũjikimu kimaisha. Chaka rĩu nĩkuo tũkaga kwĩhithĩra tondũ kothi nĩtwaremirwo nĩ kothi, tũtiahotire gũkinyia tũbeca tũu. Rĩu rĩrĩa tũraiguire hena handũ tũgũteithĩkĩra rĩ, twauga tũke twĩteithĩrie ho. Aciari marauga moritũ ma mũtũrĩre nĩ maratũma maremwo gũthomithia ciana thutha wa kũrĩkia mathomo ma secondary, ũndũ ũracũngĩrĩra andũ aingĩ ethĩ kũgirĩka na angĩ kũingĩrĩra mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko. Tondũ Chaka nĩ itũra rĩrakũra na rĩti, ũgakora mwana nĩ ainibobire na bad company, so nĩ ũrona ta anafuta bagi ama anafanya tabia zile zingine, na tikwenda ati agikare miaka hiyo ni kwaga ndiragite uwezo. But wakati nimesikia ena kindu giki ndirauga njuke ngerie bahati, tondũ rĩu yuthi nyingĩ rĩ nĩarema gũcokanĩrĩria tũbeca, no rĩu hena chance rĩ nĩtũkũhota rĩu gũthoma tũgĩeka kothi. Ĩni gũkĩrĩ ũguo, atongoria marorio mekĩrĩre tabarĩra cia gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgĩa gĩthomo gĩa kũmateithia na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na oho gwetha kĩhonia kĩa wagi wa mawĩra matũra-inĩ. Ũguo nĩ kũria andũ anini ũguo mwahe opportunity ĩno, mũmĩhũthĩre wega, mũmĩ-utilize ũrĩa kũrabatara. Mateithĩrĩrie yuthi tondũ maraikara ũguo indo, gũtirĩ mawĩra mararuta, rĩu gũgakorwo na ũici, maũndũ ta macio. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩkwambĩrĩria na andũ 1,500, ona gũtuĩka thutha wa mĩeri 3 nĩmekuongerera angĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mateithia a yuthi aingĩ a Kieni. Tũtano ena nĩmekwendaga gũka gũtũjoin tũthome mũbango ũyũ nao metĩkĩre kozi ĩno twathiĩ mĩeri 3. After 3 months we'll be back again. Tuoe andũ angĩ rĩu tondũ nĩtuona nĩ kozi ĩrendwo mũno nĩ andũ aingĩ, nĩ program ĩrendwo mũno nĩ andũ aingĩ, tũke nĩgetha tuongerere andũ acio tũkorwo tũkĩthomithia ta maita merĩ thĩinĩ wa mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.